warite muno namwe matironania nginya ndariri koguo mwaya gukorwo onawe hihi God forbid nduraigua wega na nitukumenya ati murimu ucio uroraga andu amwe no gatiga aria angi atia. Good morning bereda ya nyambe ngoro ngigeithia macambiki eri kana tatu kuma kuria Gutonga family WhatsApp group kuhana atia ngakiona mambiririo ni kagenyi mari magitwo ni Kefa Kinyozi Shiro wa Naivas Kubwa Jonathan Nyaga wa Kiri Joseph Dabaro Dafaro mundu witwa Ndungwa Nyambura original na mundu wa Flapa Nyox was Cephas Naivasha Alice Alicia Eunice Kethogori Jo Modi ya Kefa Kinyozi wa Kiro wa Murera Iles Mashawa na Ikuru Margaret Mwagi Joki wa Saimo Ndagika Mugi wa Olkarao wa Trench Coats Simones Brind wa Kim Siwaji Kumurathi Melidia wa Mathai Lucy Kafuri Lucy Kafuri Eric Bakita wa Naivasha Mudugu to Sami wa Health Gate Ruth Karani Ruth Mwagi wa Igekero wa Irimo wa Digital Live Estaga Kuruka Gosho wa Joki ND wa Subukia Brenda Joroge wa Monica wa Kariobangi South Garuya wa Githuguri. Have a blessed week na negatho ni kunyitanira na ithwe ukirai muthie mugatho kume Gutonga family na mundu wothe urerorera thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Kenya itayo horo uyu wa Maridadi Motors ati ni ikereka ringi riaku wewe na besha ni urakionire uria maundu mokaga makahofaniria mundu wewe na besha ungienda ku invest na duramenya kurio ku invest mundu wothe wa retire daramenya ni uretigira besha cia kundu kashitware kundu ciure kana duramenya ogwika atia. Maridadi Motors ni mokite gukumenyithia we ati meha hani undu waku we urenda ku import gakari na nduyu ku import atia ugikoraga besha cia ku import gari ni nini no ndungihota gukorwo ki import tondu nduyu ogo trust duramenya no tondu aici ni maingihire muno we urenda gukorwo ki import gakari na gagukinyire na njirere yagirire na maundu mothe ucugurikirwo ndukarore kundu kungitiga Maridadi Motors. Undu wa mbere Maridadi Motors ni marakwira ati ni mathamire na meharia Kiambu Road opposite Total petrol station wa afishine ne muno ya ishicio kurio kuona ngari ndugu njeru ni hau Maridadi Motors mwena wa umutho ugithie na kuria Kiambu opposite Total petrol station. Maridadi Motors ni mathamite ni ukumona tondu no mekuranite handu hau ni mena wabici ne muno ya ishicio ngari cirio ku wabici rio ku koguo maundu mothe marikikaga o hau na we urenda gukorwo kiigithia wewe na besha urenda gukorwo kigura ngari no kenderio kanengerwo profit look no further. Maridadi Motors ni undu waku we gugutigirira ati ni wathukuma andu ingi ni mathukumite tondu Maridadi Motors mena makiria ma miaka 10 kuma riria mambiririe gukorwo magitungatira andu na ni andu ingi muno ma invested na Maridadi Motors na no marathie na mbere na kugetha o mwisho wa mweri magakorwo makiona besha njega muno makiria. Wetereire kiona we urenda ku import ngari na nduramenya kwambiriria ku Maridadi Motors haria Kiambu Road opposite Total petrol station ni undu wa kugura na gwika biashara nao. Maridadi Motors, trust the process. Na tukukorwo tukinyitanira na ndagitari kuma kuria mwena wa Muranga. Doctor, good morning. Morning. Kohana atia? Ni wega muno wa Ngeci. Ni ndageithia athikiriria a Kameme handu hothe muri. Uguo mwakigwa njitagwo Dr. Moses Ndung'wa wa Mwangi. Na ni wega ni undu wa kunjita guku nigetha turore tondu ni hindi heho igicacite gucacari. Niguo. Na guo murimu wa COVID no guo uragithio kiambatirite niguo na no wega tuikare tukiaragia nigetha tugatara andu aitu uria magirwo ni guikara. Yes. Tukemberiria na hihi Dr. Mwangi no tukorwo ugitwira atiriri tuthiete atia uhoro wigie COVID haria turi riu tungirora thiini wa thi yothe graph yacorwo ya mabururi mothe mathi ni hindi yabatite muno muno. Yes. Tondu mabururi ma America, the Americas nginya na US kuria states cia Florida na Texas. Tucoke tuingire kuria Latin America, Brazil, El Salvador, mabururi macio murimu utabite muno wabatirite muno. Tuoka mwena wa Africa, South Africa murimu utabite muno guku gwitu bururi wa Kenya ona kundu kumwe kurahanite ta
tama mũrimũ wa gwathĩ ta Australia turona kũrĩa mwena wa Melbourne ona rĩu mena lockdown hĩndĩ ĩngĩ kwoguo globally nĩ hĩndĩ kĩng'ũki gĩa COVID 2019 yes gĩtambĩte na njĩra nene okay kĩambatĩrĩte kwoguo Kenya tondũ tũkĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na mũno mabũrũri macio ndagweta maingĩ me mwena wa Southern Hemisphere na Southern Hemisphere nĩ hĩndĩ tũrĩ marĩ kĩndũ gwĩtagwo winter nĩ hĩndĩ kwĩna heho tondũ riũa rĩkĩrĩ mwena wa Northern Hemisphere arĩa twagĩthomire geography nĩ tũririkanaga Tropic of ĩrĩa ĩ north nĩ hĩndĩ riũa rĩ mwena ũcio na kwoguo tũtingiuga turona kĩng'ũki no gũtamba yes na nĩguo Kenya gũkĩhana yes na tũgũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa riũa rĩgũcoka kana tũgũthiĩ ũguo nginya rĩ mũrimũ tondũ nĩ mũgeni rĩ nĩ mũrimũ mwerũ COVID-19 twĩ mweri wa mũgwanja kuma woka na umaga ũthiaga kũrĩ o mũndũ kwĩ mũndũ o mũndũ kwa mũndũ na rĩu ta gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya mũrimũ wĩ thĩinĩ wa community virus ĩno ĩ thĩinĩ wa community na mũndũ ũmwe nĩ arahota kũmĩtambia kũrĩ andũ makĩria ma erĩ nĩguo ũguo nĩ kuga mũrimũ nĩ ũratamba na ihenya tũngĩ expect atĩ hihi wona twakinya riũa-inĩ rĩa September rĩ naguo mwena wa Southern Hemisphere rĩ graph either a flatten kamũira ĩcokete gũikũrũka na as long as kwĩna mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thĩ wĩna COVID-19 tũtirĩ hega kwoguo twahota kuona mũrimũ ũgĩtamba mũno mwena wa north kwagĩa heho na nginya ona gũkũ so nginya rĩrĩa either population nene ĩkũnyita virus na gũkũ Kenya twĩna mũnyaka tondũ andũ 90 handũ ha 100 ona magĩa na virus matirĩ na symptoms na kwoguo ũguo nĩ kuga atĩ no marathiĩ na mbere na maica mũico wa mũrimũ ũyũ rĩ either nĩ tũkinyie population nene ĩnyitwo nĩ virus na survive kwoguo nĩgetha tũthondeke kĩndũ twĩtaga herd immunity nĩguo kana njanjo na njanjo nĩ tũrona ciahota gũkĩoneka mwaka ũgĩthiĩ gũthira onakorwo thĩ ĩno ĩna andũ 7 billion nĩo me thĩinĩ wa thĩ kwoguo ona ĩngĩoneka ĩgatuĩka nĩ gũtamba mabũrũri maingĩ rĩ nĩ tũgũikaranga no nyende kũria kũrĩ handũ wakorwo wakiuga ndagĩtarĩ atĩ mũnyaka mũnene nĩ atĩ kũrĩ andũ aingĩ mena mũrimũ no matirĩ na symptoms ũguo nĩ kuga mũrimũ ũyũ nĩ ũranyihanyihia marũrũ kana nĩ andũ mena immune nene kũringana na ũrĩa virus ĩno ĩhana na ũrĩa rakora mũndũ ũngĩkorwo wĩna immunity kana system cia mwĩrĩ waku ciĩna capacity ya kũmount immunity nditũ ta ciana nini tondũ ũrĩa mũndũ mwĩthĩ noguo immune system yake ĩkoragwo ĩ robust kana ĩna ũhoti wa kũrũa ona virus yoka rĩ immune system nĩ rahota ku deal nayo neka na virus ĩyo ĩkaga kũhota andũ ona kũrĩa waimire kũrĩa China ona Europe globally turonaga nĩ 80% andũ 80 handũ ha 100 matarĩ na symptoms ũrĩa mũndũ we mũkũrũ rĩ noguo immunity nayo thiaga ĩkĩte atĩa ĩcokete thĩ na mũndũ angĩkorwo ena mĩrimũ ĩngĩ rĩ already immune system yake rĩ nĩ engage na kũrũa na mĩrimũ ĩngĩ kwoguo rĩu mũrimũ ũyũ wona woka kwoguo rĩ nĩ ũrĩa virus ĩno ũrũrũ wayo ũhana na ũrĩa immunity ya mũndũ ĩhana kwoguo immunity yaku ĩngĩkorwo ĩ igũrũ nĩ ũkũnyitwo nĩ virus immunity yaku ĩrũe na ĩhotane na ndũmenye o ta ũrĩa germs nyingĩ tũrũaga nacio na tũtimenye rĩu harĩa hena 10% ya andũ acio 10% arĩa makĩrĩ na symptoms rĩ eventually tũkona out of those andũ 10% rĩ
Gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya no kĩndũ 1.8 kana 2% marahotwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo nĩ kuga atĩ kwĩna hope kũringana na ũrĩa mũndũ angĩkorwo immunity yake ihana. Tũngĩikũrũka nĩ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthomithia noguo case irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ti ũrĩa twambĩrĩirie, and there was a lot of awareness kuma kũrĩ nyũmba cia mohoro, amwe makĩoya ũhoro ũcio gũkorwo makĩtangatha. Nĩkĩ tũrona ona rĩrĩa andũ mena information nene no namba ĩrongerereka? Is it ignorance? Nĩ kwaga kĩ kana nĩ mũrimũ ũyũ naguo ũragĩũka ũgagĩtuĩka mũrũrũ mũno ũgagĩtuĩka easily kũingĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ? Factors iria tũngĩrora, wa mbere o ũrĩa kwĩna andũ aingĩ mena virus, ũmenye twambĩrĩirie na mũndũ ũmwe, tũgĩũka andũ erĩ, tũgĩũka andũ igana, na marĩ o kũu thĩinĩ wa community na amwe acio nĩ arĩa tũthimĩte. Arĩa tũtagĩthimĩte na mena virus na marĩ o thĩinĩ wa community no megũthiĩ na mbere gũtambia. Koguo o ũrĩa kwĩna andũ aingĩ rĩ, noguo infection ĩgũthiĩ. Na rĩu rĩ, andũ no marakiuma haha magathiĩ haha. Na ũngĩkorwo ukiuma nayo na nĩ umire Nairobi na nĩ ũthire Murang'a kana nĩ ũthire Nyeri kana nĩ ũthire kũrĩ, ndũĩ wathiĩ nayo na ndũramenya. Toguo gũgĩthiĩ ũgĩtambĩtie. Number 1. Number 2, andũ harĩa kĩambĩrĩria rĩrĩa twambĩrĩirie gũthomithia rĩ, andũ nĩ manyitire na andũ nginya makĩgĩa na maĩ ma gwĩthamba, ona biacara-inĩ andũ makĩgĩa mĩtũngi ya gwĩthamba na thabuni. No rĩu ona ũngĩtera thoko-inĩ icio rĩ, tũtigũtirĩ maĩ mekuo, no andũ matirethamba ũrĩa kwagĩrĩirwo. Koguo andũ nĩ mathiĩte maga slow down, makahũthĩrĩria. Warora ona ũhoro wa physical and social distancing rĩ, nĩ ũrona andũ nĩ mahũthĩtie. Ona ngari tũigĩte ikue andũ maigana ona. Nĩ ũrona rĩrĩa mathaa mahĩtũka magĩciria atĩ matikuonwo nĩ borithi, nĩ ũrona andũ ningĩ no marakuo mũno. Koguo Kenyans hena handũ makinyĩte makaregeria. Koguo mũrimũ wĩ thĩinĩ wa community na andũ nĩ marathiĩ maregeretie. Na no nyende kuga atĩ ta rĩu tondũ mũrimũ nĩ mũingĩ rĩ, kana virus ĩ thĩinĩ wa community, rĩu nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũnyitia mũno makĩria. No kwĩna andũ ngiri cigana ona menaguo kana mena virus, matiramenya, matirĩ na symptoms na marathiĩ magĩtambagia matekũmenya. Nĩkĩo Ministry ya Health ĩkoretwo ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwĩnake hau rĩ, ũgecirie naguo nĩgetha we wĩgite na ũhote kũgitĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Turorete ha harĩa turorete rĩ, kũringana na ũrĩa graph ĩno ĩrathiĩ yambatĩrĩte rĩ, tũtirĩ handũ hega ũrĩa kũhana rĩu. Na tondũ kwĩragwo ĩhaga rũkiumwo, koguo nĩ twahota kuona cases ikĩingĩha mũno, kamũira hihi icoke ikĩgwe ikũrũke maybe nĩ ũndũ wa riũa gũgĩcoka mweri-inĩ gatagatĩ ka August, September na kũu ũguo. Tondũ at least nĩ tũĩ atĩ kũringana na ũrĩa tũrona kũrĩa Western Europe, mauma winter moka summer rĩ, virus nĩ yagũire, no ti thiru ĩrĩ okuo, no kũrĩa ĩtaratamba na ihenya. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo infectivity rate, kana ũrĩa ũngĩhota kũ-infect andũ aingĩ. Mwĩ thĩinĩ wa heho kana mwĩ thĩinĩ wa nyũmba, ta rĩu kũndũ closed environment, nĩ gũtamba mũno. Koguo tũngĩ expect atĩ nĩ kwambatĩra ĩgĩcoka kũgwa. No ithuĩ no tũtũme ĩgwe na ihenya kũringana na ũrĩa tũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa merĩtwo ma kwĩgirĩrĩria. Tũngĩnyitanyitia mũrimũ no ũcoke thĩ na ihenya. No tũngĩthiĩ ũguo tũrona kũndũ kũingĩ andũ magĩikara, twahota kuona ũkĩambata mũno
no gĩikara makiria ya ũrĩa wagĩrĩirwo. Tutanakinya horo wa mĩcemanio na ũrĩa andũ marakua mawatho ma thirikari, no nyende gũkorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, thirikari tondũ we wĩ thĩinĩ wa ũrigitani na nĩũĩ maũndũ marĩa mageragĩra, nĩtũronire mandagĩtarĩ maingĩ mũno marwarĩte, very unfortunate nĩ ũndũ wa kwaga PPEs. Thirikari nĩ yaharĩirie kana nĩ ũnyihu ũrathiĩ ũgakĩnyihĩra andũ, kana hihi kũngĩka atĩa mandagĩtarĩ mangĩgĩkorwo makĩrĩ ũgwati-inĩ rĩ, nĩ kuonania ona matireheaga ũtungata andũ arĩa makĩrĩ arwaru ũtungata mũkinyanĩru? Wangeci, ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha, tondũ arigitani nĩo me harĩa mbere, na mũndũ arwara athiaga thibitarĩ, na rĩmwe ona mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ ndamenyaga nĩkĩ arwarĩte nginya akore ndagĩtarĩ. Na kwaga PPEs, of course, harĩa kabere nĩ ciagĩte, nĩ ithiĩte ikĩongereragwo, no itirirakinya ũndũ igũkinyĩra healthcare workers yothe. Rĩmwe nĩ tũraigua at the national level nĩ ũkũigua atĩ PPE ciĩkuo, no wathiĩ kũrĩa ground kũrĩa mathibitarĩ-inĩ nĩ ũgũkora itirirathiũrũka. For example, na mask, ndagĩtarĩ andũ arĩa me healthcare worker magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mask ĩtagwo N95 ĩrĩa ĩna capacity ya kũfilter virus, nĩgetha akorwo nĩ mũrwaru mũndũ egũtungataga rĩ, virus iyo na angĩkorwo nayo rĩ ndĩkũmũkinyĩra. No nĩ ũrona thibitarĩ nyingĩ ona matirĩ na N95, marahũthĩrwo surgical masks, na marigitari nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya na face shield, tondũ virus ĩno ingagĩra kanua, ingagĩra maniũrũ, ĩkaingĩra maitho, nĩgetha ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa respiratory system. Koguo tũtingiuga PPE nĩ ciganĩte, na no twende kũria thirikari ĩrore ũhoro ũcio. Then nĩ kũrĩ systems thirikari nĩ thiaga kahora, ona no ikorwo kuo, no igakinyĩra mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thibitarĩ-inĩ, dispensary-inĩ, tondũ rĩrĩ ona tũngĩeheria COVID-19 centers rĩ, thibitarĩ ici ingĩ rĩ, andũ no marathiĩ mena mĩrimũ mekũbatara gũthondekwo. Rĩngĩ mũndũ arathiĩ kliniki ya diabetes, ndarĩ na COVID kana ndoĩkane na COVID, no tondũ andũ aingĩ nĩ asymptomatic, matirĩ na symptoms rĩ, no ũkorwo nayo, na ndagĩtarĩ ũrĩa wakora rĩ ndarĩ na PPE ya kũtosha. Koguo still no tũkwenda marigitari aitũ marorwo, tondũ rĩrĩ healthcare system itũ, marigitari, nurses, clinical officers, nginya ona mũndũ wandĩkaga andũ, tondũ wathiĩ nĩ ũkĩandĩkagwo kaheo kandi, mũndũ ũcio no mũranyitana nake, nĩ ekũbatara nake gũtuĩka protected. Koguo tũkĩaria ũhoro wa healthcare workers, tũraria ũhoro wa andũ othe me thĩinĩ wa thibitarĩ, tondũ kũu nĩkuo andũ arwaru magĩthiaga. Koguo harĩ ona wĩra wa kũruta, tondũ thigari icio citũ na nĩcio ciĩ kũrĩa mbere, cingĩambĩrĩria kũgwa ũguo iragwa, kũrũa na mũrimũ nĩ gũgũkorwo kwĩna hinya. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa hihi tume rĩu ũhoro wa mĩcemanio, nĩ ũrona andũ nĩ marambĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ mĩcemanio mũno mũno. Mũndũ ũrĩa wakuorotwo mũno tũgakĩona nĩ president wa US, nĩ ũrakĩona agĩthiĩ kũndũ, agathiĩ akiuma kũu nĩ ũndũ wa mĩcemanio ya ũteti, andũ magagĩkorwo makĩrwara na njĩra nene mũno. Nĩ tũrona nginya gũkũ kũrĩ andũ marakĩrũka. Hihi nĩ thirikari ĩkũrũmarũmia mawatho kana tũgwĩka atĩ tũtigakinye harĩa mwena wa US ũkinyĩte? Wa mbere, mũtongoria ũkwaga kuoya COVID-19 no ritũ ũrĩa wagĩrĩire, acio nĩ atongoria maratũma andũ ao a mabũrũri mao magĩe na danger. Gũkũ gwitũ bũrũri, kuma Nairobi yahingũrwo na Mombasa yahingũrwo, nĩ tuonete ona atongoria amwe magĩciria rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka siasa, na ĩyo nĩ carelessness nene mũno, tondũ andũ maroraga atongoria, makarora ũrĩa mũtongoria areka, na kwoguo niĩ no njuge tondũ andũ me hinya mũno kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marerwo, thirikari nĩ kwendwo nyitanyitie ũhoro wa mawatho, na arĩa mekũnyitwo makiuna watho wa Public Health Act moerwo ikinya iritũ, tondũ nĩ maronereria andũ mĩtugo ĩtarĩ mĩega.
kwoguo niĩ no njuge Public Health Act tondu iho na no iraruta wira ihũthĩrwo nigetha ateti na aria mareciria ũhoro wa nakũu mbere mararehe wendo wao mbere ya safety kana health ya mwananchi. Hiyo ni mambo baya na niĩ no njũrie thirikari inyitanyitie. Yes. By the time ukirora mabũrũri maria mahotete gukorwo makirua na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndagĩtarĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩrorwo, nĩ bũrũri ũrĩkũ andũ mangĩkorwo magĩthoma naguo nigetha kũnyihanyihia cases cia COVID-19? Mabũrũri maigana ũna mekĩte wega. I think bũrũri ũrĩa wa mbere nĩ New Zealand, no tongoragio nĩ mũtumia ũtarĩ mũkũrũ wa mĩaka 30s, Jacinda, na nĩ ahotire kũlock New Zealand mĩeri igana ũna rĩrĩa COVID yokire akĩnyihanyihia, na rĩu New Zealand gũtirĩ na case ona ĩmwe. No tũrore bũrũri ta Germany. Germany nayo ũrĩa mekire tondũ marĩ iganda nyingĩ mũno cia gũthondeka diagnostics kana indo cia gũtest. Nao nĩ matestire andũ aingĩ mũno na makĩmenya harĩa mũrimũ ũrĩ na makĩhũthĩra system ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio ya gwetha case. Wona case ũkamĩ isolate, ũkarora case iyo wega, ũgacoka ũgetha contacts cia andũ acio ũkama quarantine. Na nĩ mekire ũguo nginya twarora thĩinĩ wa Europe. Germany nĩ bũrũri mũnene mũno thĩinĩ wa Europe, no cases ciao per population itiarĩ nyingĩ tondũ nĩ mekire test nyingĩ mũno. Koguo example ya Germany nĩ gwĩka test, tondũ ũrĩa ũreka test nyingĩ rĩ noguo ũramenya harĩa mũrimũ ũrĩ na noguo ũkũhota kũrũa naguo. Nĩ hinya mũno kũrũa na mũndũ ũtarona. Rĩu koguo haya na example ya New Zealand kũlock na ihenya kahinda karaya, na example ya Germany gwĩka tests na kũrũmĩrĩra na population nayo gũthikĩrĩria ũrĩa thirikari ĩroiga. Koguo mũrimũ ũyũ kũrũa naguo no nginya community yothe nyitane, thirikari hamwe na community, no test ciĩkwo nyingĩ mũno. Tarĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũririkana wa Ngeci tikoretwo tũgĩka test nyingĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũreka test ta 4,000 5,000 na kono no twĩke 10,000 nĩ tũkuona cases nyingĩ, no nĩ tũkũmenya harĩa irĩ nĩgetha andũ acio makaisoletwo makeherio thĩinĩ wa community kũrĩa mangĩ transmit, ukanyihia transmission. No warĩrĩria ũhoro wa test no ngorwo kĩũria kĩa gũkorwo ũgĩthima, gũkorwo twĩna ataramu aiganĩru a gũthima kana ĩno nĩ wake up call ya bũrũri gũkorwo makĩnyitanyitia kana makĩongongerera mahinya ma andũ arĩa othe mekaga ithimi ngũrani, na hihi nĩkĩ kĩratũma tũkorwo tũkĩona results ngũrani kumana na andũ arĩa marahota gũkorwo magĩthima? Wa mbere rĩrĩa mũrimũ wokire twarĩ na laboratory nini mũno, National Influenza Center, CDC Kemri gũkũ Nairobi na Kilifi na Kisumu, no kahinda gaka rĩ nĩ ithiĩte ikĩingĩhaga tondũ kũrĩ na cia public na cia private. Gwĩciria kwĩna kĩndũ 20 something, no ti njiganu tondũ county nyingĩ rĩ, nginya ona ta county itũ ya Murang'a rĩ gũtirĩ laboratory ũmũthĩ ĩngĩthima. Koguo sample no cio irehwo Nairobi na county nyingĩ nĩguo cihana. Koguo hena bata wa kuongerera capacity ya laboratories iria ingĩhota gũthima. Number 2, nigetha ũthime rĩ nĩ ũgũkĩbatara reagents, nĩ ũkũbatara kit ya gũthiĩ kuoya sample, na kit ĩyo rĩ to kanyamũ kuoyora ũguo, nĩ kit ĩrathondekwo tondũ ĩyo ĩrahũthĩrwo rĩ ĩna reagent atĩ wona waikio kanua kana waikio maniũrũ akorwo virus ĩho ka reagent kau nĩ gekũmĩoya ũcoke wĩkĩre gathandũkũ karĩa gekũmĩoya kamĩtware laboratory. Na system ĩyo no nginya ĩkorwo ĩtarĩ ũrugarĩ-inĩ, ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa fridge temperature between 2 degrees na 8 degrees.
tumitaga cold chain kana reverse cold chain. Reverse cold chain tondu riri turaruta sample kuria kwi mundu tukamicokia laboratory. Riu system iyo ri tuthiete tukiongagirira uria turathie na tuthie turakinya haria twagiriire. Nigetha wone results ri hena njira nyingi kana hena maundu maingi mangithie mangihitana. Wa mbere mundu uyu uroka kuoya sample ri ni trained wega. Ni mundu wina skill cia kuoya sample. Na kuringana na uria mundu ekuoya sample ri no ha determine kana sample iyo ri virus iyo ne gukorwo i muoyo kana de gukorwo i muoyo. Koguo skill ya mundu ucio ni very important. Number 2, sample woya kanua kana woya maniuru. Hena difference ya okuoya virus igana atia. Harafu leu ninge yume hau eyo ne skill ya kuoya and something can go wrong. Mundu angihitia ri age kuoya wega ri ona akue kanyamu kau gathie labu ri ndui no he gukona mahitia. Kuma hau ri transporting sample yo ri kuma ha woya nginya laboratory ingiaga ku transport wega na ku media kuigwo thiini wa cold chain. Yes. Leu ninge ahota gukinya laboratory ona akoho ima na virus ri ne kuire. Then wona wakinya laboratory ri hena mundu uria ukumioya nigetha ameingirie thiini wa machine. Nake mundu ucio ri ni qualified ena skills ni well trained athime. Then number 3 ni reagent iri kuhuthirwo ni undu wa guthima. Na kuringana na uria turathie tuonete ri sensitivity ya reagent no itume wone positive kuringana na mundu ungi hihi wina reagent itari as sensitive. Koguo ngurani imwe turona ri tukagia na false negative ri ni ku depend ona reagent iria irahuthirwo. Na reagent iria ikiri ho ri itikiumaga laboratory imwe kuri cio cie very sensitive na ingi cie less sensitive. No uria turathie turuite na COVID-19 ri noguo ona reagents irathie improvete. Koguo laboratory imwe no ikorwo na reagents ciokite a month ago na ingi irokire last week. Koguo sensitivity no ikiatia. Koguo ngurani yo turathie tuonete rimwe na rimwe ri imwe ni ra depend na maundu macio ndauga uria sample oyo uria ra transportwo mundu rathima na sensitivity yake ya reagent. Koguo tutiagirwo ni gutengera kwagia na difference ni hagirwo ni gwikwo investigation. Alright. Heko investigation nigetha sample yo itestwo oria muthungu igaga atiriri comparing apple for apple. Iratestwo na reagent imwe na skills na maundu ta macio. So na maundu macio ni monekaga to COVID-19 ni monekaga ona thiini wa test nyingi. No uria tuguthie tukirwaga na murimu uguo noguo diagnostic irathie improvete na eventually turi kinya handu tukorwo ati all laboratories irahuthara reagent ina sensitivity imwe na kwoguo gutire na ngurani. Tukirora uhoro wa uguo murimu uyu thiete ndagitari ri hena possibility ya lockdown igi kana ndona andu makiaririria kwa hota gukorwo na lockdown kana hihi wega ni ateta ndagitari ni gutiga andu makorwo makimenyera na murimu ikimamenyerana na murimu uyu kana ni kuhinga ringi bururi. Thirikari responsible ndigitikira yo ni andu ao magikua na ndikiondu. Tariu twina example Australia nima lockdown ciathirite ona mathukuru ni marahingurite no ri kuria gwitagwo Melbourne Victoria State already ni mathiete lockdown ringi. Tondu cases ni ciambatirite. Kwoguo thirikari iguikara ikiroraga cases ingiambatira muno na tuone andu aitu ni mararwara muno na mumenya tutiri na ICU nyingi. Tungithie tuone health care system ni ratuika overwhelmed kana ni rathiete kuhotwo. Yes. No uthie lockdown nigetha
andũ aitũ matigacabe no tũtitũrakinya hau koguo thirikari irathi na mbere ikiroraga na nikio nie ndiroria andũ rekei twĩtĩkĩre gwĩka ũrĩa twagĩrĩire o mũndũ oe ikinya rĩake tondũ kwĩ handũ kũngĩkinya ningĩ gũtuĩke nĩ twacoka lockdown. Yes. Economically turathi atia kana hihi tuguteka how long gucokereria kana ni tactics tugucenjia cia mabiacara na maundu maingi kana tugwika atia ni tugacokereria haria turi thiini wa thi ngwiciria murimu ni impacted economy muno ya thi ciothe ni turona kuria mabururi ma Ruraya already ni maracira uria megwetha mbeca cia kuriukia economy yao ni maretha njira cia kuriukia guku bururi-ini ni twagiriirwo ni gwetha njira cia kuriukia economy twaima thiini wa COVID-19 wakahinda gaka ri maundu ni maritu tondu andu aingi matire na mawira ona mabiacara ni mathiete magwite ta riu ni ukuona thukuru ni hinge koguo ta education sector ni ukuona kwina arimu aingi na aruti a wira a mathukuru especially mara private matare na wira na ginya riria magakihingurwo ri andu acio ni wamenya riu matikire na wira koguo ni kuga atiriri economy itu ehoru na ginya tume king'uki-ini giki ri economy gukorwo ithi undu uria important ni thirikari kahinda gaka tondu ni turamenya kwigita ti guoya ni thirikari ithondeke mikakati yoria tukiuma king'uki-ini biacara citu ikuriukio na kana ni stimulus ikuheo to debate yo no ginya igie angikoma mabururi maria itonga ta Western Europe na US already methete mbeca na magetha njira uria mari release mbeca king'uki giathira nigetha bururi wao ukire ithuĩ tutari turakinya hau ni ithuĩ twagirirwo ni gwetha muno no gwa kahinda gaka tondu mbura ni rakiurite wega ri andu aitu ni mekwendwo marime mundu ungihota kurima ni arime nigetha to produce irio cia kuria tondu twina irio ri na ni important tuone atiriri riu mabururi ni borders ni ciahingirwo koguo bururi uria utangihota kwihe irio ri andu ni mekuhuta na kwi biacara njeru ikwambiririo na andu ni magirwo ni gwiciria tondu tugukorwo ina new normal andu aria matari wira mundu urarutaga wira gaka ni kahinda gaku gwiciria ni ati ungika tondu tutigwitura king'uki-ini eventually no tugagiukira na again mbeca iria mundu arahuthira mahuthiro maku ma o muthenya ona turia tunini wina tuo ni important utuhuthire kahora tondu tutiui king'uki giki giguthie nginya ri ungithie na mbere hihi gaka ti kahinda ga gwika investment nene woe mbeca uraigite handu ucitware biacara-ini na njira nene ni important wibange wega nigetha turia tunini wina tuo tuhote gukinyia thiini wa king'uki nigetha kana kihota gukira tukirora thiini wa counties. I think county ya Murang'a ni imwe ya area ingirorwo iguru na njira ya gutongoria ria ngitondu rakiona atongoria aku no marerutaniria gukorwo makirehe urigiti hakuhi na ni urakiona riendekithia ria thirikari ria 300 capacity thibitari na maundu maria mangi ni rona ta Kenya counties cihariririe gukorwo ikigumira kana ikinyita arwaru a covid na njira ria yagirire kuona ati mihaka ni yahingurirwo kwi makinya mega moetwo wa ngeci na king'uki giki gia 2019 kirio na maundu mega kirehete no nduria mwega kirehete ni ati health care system itu ya bururi wa Kenya ni koretwo ithi muno na iratukorire twi handu ati county nyingi itirari ona gitanda ona kimwe kia ICU na riu county nyingi ni ithiete ikiharagiriria ta kuria gwitu Murang'a tugucokia ngatho tondu riu kuria Murang'a District Hospital kwina ICU na no kurakwo thibitari ingi
cia kororo na mĩrimũ ĩngĩ tondu leaders kana atongoria riu ni monete atiriri tondu andu aitu maratengeraga India riu ndungithie India yes ndungithie India kwoguo king'uki kia COVID-19 yes ni gitumite mabururi mokirie health care system counties itu ri kuri nacio itari irakinyaniria itanda icio cieranirwo na iria president endikithirie o county korwo nayo I think Kiambu mena nyingi Murang'a twi nacio Nyeri ciekuo no gwe counties ingi itari iragia but kuringana na uria turona ri hena will ya gwika uguo koguo by the time tukuma COVID-19 health care system ya bururi wa Kenya na mabururi maingi ni gukorwo yambatirite na tuge atiriri maybe mabururi ma Africa he hindi macemanitie kuria Abuja na Nigeria na gukigia na kindu twitaga Abuja Declaration iria yoigire atiriri 15% ya utonga wa bururi kana GDP ya bururi ri irorio mwena wa ugima wa mwiri yes tondu wangecireke ngwire nie njugaga ugima wa mwiri ni utonga munene niguo tondu ungikorwo nduri murwaru na nduri na kindu ni uguthio he urute ibuti na ugie na kindu giaku gia kuria no ungikorwo wi murwaru riu ona wina hinya ndungihota kuruta wira so COVID-19 positive thing health care system itu ni rokira na no turie county governments gacira kau kambiririo tutigatigire hau korwo no tuthie tukiritie health care system nigetha ona tukirikia COVID-19 pandemic igithira na tugithie na mbere tunyihanyihie andu aitu maumaga guku magathie gwetha uteithio India na mabururi maria mangi handu aitu mathiaga ri andu mambiririe guka so iyo ni something positive ya COVID-19 talking of guthie India focus yothe ni yathire kurekererio maundu megie COVID-19 before that ni tuonete harambe nyingi na mathina maingi mandu a cancer diabetes na mirimu teyo how are they faring kana ni tumatengete twaya gukorwo no kwarie turarie cia COVID na ciana citu no gukwira kwiri ingi ikithinikaga kwaria horo wa ngeci ithue twi bururi wa Kenya tutitaraga muno ni andu aigana makuaga na ni twagirwo ni gukorwo tukimenya o county ni yagirwo ni kumenya akoo ni mirimu iri ku thiini wa county yo ni yagirwo ni kumenya ni andu aigana mararwara murimu uriku kana ni wa cancer kana ni wa pressure kana ni wa diabetes nigetha mahote kubanga wega uria meguteithia andu acio na mundu akua ri ni yagirwo ni kumenyeka akua niki kwina andu aingi muno marakwira micii matiratarwo ni magirwo ni gutarwo nigetha tumenye marakua niki andu aitu ni mambite kwaga guthie thibitari king'uki gioka andu ni metigirire nginya thibitari ukona itiri na andu marigitari meku no matiri na wira wa kuruta especially thibitari private sector no na cia public na ni important mundu murwaru cukari amenye ati angiikara muci ateguthie clinic yake cukari wake wahota guthie uguo umuhote kana mundu wina pressure kana mundu wina cancer na kwoguo ni important andu acio mathie na mbere na guthie clinic nigetha marigitari mamateithie tondu mundu angiaga kurumirira murimu wake wahota kumuhota so generally tukirora globally na tukirora thiini wa bururi wa Kenya uri andu marathiaga thibitari kurorwo ni manyihanyihite neyo ti sign njega tondu mirimu iyo iri okuo na no iramathinia so andu aitu ni magirirwo ni kumenya atiriri we niwe ndagitari mwega waku we niwe uiguaga uria uhana na riria wagirirwo ni guthie thibitari itho githie thibitari kana contact ndagitari kahinda gaka ri kuri ona maundu mangi mokite mega tondu kwina kindu twitaga telemedicine telemedicine ne mukaraniria na ndagitari waku na thimu na rimwe mukaraniria na Zoom consultation ta icio na tugithie na mbere
post covid maundu ma ni meguthii maingaingihite koguo na telemedicine ri kana kwaraniria kuraya na ndagitari ri niguo guthii kwambatirite no for now ni no njiriria andu atiriri covid yekuo na ni murimu twagirirwo ni kuwoya na uritu uria wagiriire no mirimu ino engire okuo ona ne agirirwo ni kurorwo na ni turauga mundu wina murimu ungi ta wa cukari ta pressure na maundu macio anginyitwo ni covid eno uritu munene ukira mundu utari koguo it is good maikare makiroragwo yes. Revenue allocation bill tondu mau mothe no maitu we uramioya atia woni waku wa revenue allocation bill kuri senate iraku uramioya atia revenue allocation bill ya kugaya mbeca iria ithia counties 316 billion nicio iallocatetwo guthie ma counties na riu kwina formula ya gatatu kuma riria katiba yokire third formula na formula yo ri irenda kugaya mbeca kuringana na uingi wa andu kwina factors nyingi maroraga no factor area most important ire racenjirio ri ni uhoro wa uingi wa andu ni no nyende kuga atiriri andu aitu a Mount Kenya na nginya andu a Nyanza na nginya andu a Western Kenya kuria andu aingi uria mbeca ikoretwo ikigayo tukoretwo twi disadvantaged na formula ino ni rageria gu correct kana kurehe correction tondu riri mbeca ciagirwo ni kugayo we ugairwo ciaku wa ngeci na ngairwo ciakwa ungikoo we Mandera ugairwo kuo niguo akode Murang'a ngairwo kuo kwoguo bill ino ethiini wa senate ri nirahe uritu andu othe a Kenya o haria mundu ari na ndirona thina hari uri no thina ni ugugiuka tondu riri formula ira rahuthagirwo hau kabere ri niranyihitie muno uhoro wa uingi wa andu ukarora nginya unene wa county na county no ikorwo ijari ndire mundu mbeca igukigairwo miti riu acio marenda mbeca cikare ikigayagirwo miti ri kana ithaka ri na kumwe ni weru ri acio ni makirehete thina tondu mundu ni arake gicunithitio theremende niguo riu arenda gutinirio kenyu etinio so bara eno ekwendwo ruo riu thaici kahinda gaka na niĩ nĩ ngwenda kũria andũ aitũ a Mount Kenya na senators ya arĩa angĩ gaka nĩ kahinda ga correct maũndũ marĩa tũkoretwo ona ithuĩ na nĩ tũrutaga wĩra andũ aitũ nĩ marutaga wĩra twarora thĩinĩ wa economy wa bũrũri county cia Central Kenya icontributaga 30% ya GDP no kĩgĩna gĩathiĩ kũgayo rĩ tũkanyihanyihirio so bara ikiriho tondu kuri andu megugitunywo na uhoro ucio tungiambiriria hau tu correct na revenue allocation bill ino ya mwaka uyu ri ni gututeithia tugithie na ku mbere kurumirira agenda area tungienda president witu atuthondekere atanarikia wira agenda ya riri one man one vote one shilling na revenue allocation bill ino ri ni ithiete kunene thiini wa agenda iyo iria ithuĩ tũrĩ andũ a Mlima Kenya na to a Mlima Kenya actually nĩ bũrũri wothe except acio marakiheagwo na njĩra njũru na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo equalization bill equalization mbeca cia equalize na no maheagwo rĩu tondũ nĩ maheagwo ici cia allocation rĩ reke igayo wega na o mũndũ macoke mongererwo icio ingĩ cia equalization yes na ni urona ikihituka ni gukorwo na hinya na handshake ni we guteithia handshake ni guteithia tondu handshake ri principles ya ciari maraniria ri ndu ni megukirana uho reke ituike atia turikie ni ndirona ikihituka no ni gukorwo na ngucanio Aya
turathie na mbere tukirikagiriria reke ngoro githoma andu eri kana tatu aria marathie na mbere na kunyitanira na ithui. Good morning Murera Kibo twikuo muno Bangkok Thailand tuko show kali asante mundu gito Bishop Mehemehe. Peter Gana gakiuga Kasarani tuned, have a blessed new week Kameme TV family, thank you. Santiago Morena gakiuga good morning, gakiuga ni thengio ni undu wa kunyitanira na ithui tugithi na mbere na nigetha nguririkanie horo wa Maridadi Motors ni undu wa gukora ugithi kuigithia kou ati nigetha we buigite mbeca na nduramenya kuria iguthie ni makuige kuguragira ngari na magakwenderia ati ugeka biashara ya kuguraga ngari na kwendagia na ndugwetha muguri nio megugwethera tondu megukuigira nginyagia showroom yao magwethere muguri kiri ugeka no kugira mbeca ciaku ta profit muthi mugataranira mukandikanira ndirenda ngari ya milioni kendio mbeca ici mbeca ciaku cigakorwo cigana na nio megukorwo makiruta wira ucio wothe wetereire kina wigiire mbeca ciaku bengi niki na no wambie ona gakari karia kanini no na kana iria nene muno makiria kuringana na thoko yaku ndirenda kwariria andu aria othe maritaire na nimena mbeca na matiramenya kuria megucitwara kana nimetigagira kuria mekuigithia. Maridadi Motors ni kambuni yambiririe gukorwo ikiruta mawira ucio na ina makiria ma miaka 10 kuma yambiririe kuruta na ni mathameire wabici njeru kuria maraikarania na ngari ati uraingira uguo kona kirenjirova kirandirova na wabici ciao cio ku thiini wabici iyo ni haria hakuhi na Kiambu Road, ni Kiambu Road haria opposite Total petrol station Kiambu Road. Wakinya hau ni ukuona duka nene muno ya icio o barabara-ini ina ngari ndungu kuria kuona ngari ndungu muno Kiambu Road umenye ni Maridadi Motors na makire na signboard yao yandikitwo Maridadi Motors. Muno kuri we urenda nginya ukorwo ke import ngari ni wiragwo thogora wa import ngari na kugura guku ni ukoragwo tiganite ta thi na iguru ni maratigirira ati ni mako importera ngari yaku muthemba uri urenda igakinya guku nginyagia ukariho gicunje kia 50 igikinya guku kariha 50 cia mbeca cia ngari iria urakienda gukorwo ukigura magucocagira ngari na magakurehera tondu broker ni ciingihire muno na ni maire andu muno makiria. Maridadi Motors magagikwira atiriri ni makuhutheirie tondu mena connection cia ku import ngari angikorwo ni urakienda gukorwo ukirehe ngari yaku ya gwitwarithia na angikorwo ni urenda gukorwo wi mwendia wa ngari no inywe mwiciragia ati muthiaga kundu mukona ngari nyingi irendio geciria ni cia ku my friend ni andu makoragwo magurite ngari icio cikaigwo ku makarutagirwo biashara ni mahuthetie maundu macio na magakiuga atiriri thiri ni makimirutite ni ati no ugure ngari ugacoka ukenderio ukanengerwo baita hapo. Maridadi Motors gakwira meharia oringi Kiambu Road opposite Total petrol station wetereire ki. Maridadi Motors, trust the process. Tukire na ndagitari tugithii na mbere na kurikiriria na hihi maundu mau mothe twaririria na no nyende gukorwo ngira andu riu kiria gitigarite ni kwigitira muno na hihi ona gukwe boost immune yaku tuko boost immune na kuria ki nigetha turikiririe ndagitari. Kirio reaga nikio gitumaga utuike mundu ucio uri niguo you are what you eat. Yes. Na ithuĩ bũrũri wa Kenya na gũkũ Afrika tũrĩ andũ arathime mũno na tũtimenyaga tondũ rĩrĩ nyeni cia green nĩ nyingĩ mũno terere nĩ mũingĩ mũno ona ũkoraga naturally niguo managu mekuo niguo nyeni icio cia marenge ici cia green cia green tucoke matunda njungwa tarĩu nĩ nyingĩ mababaĩ nĩ maingĩ na ni uguthie na kuria matura-ini na wone ni ikuragio no ikuragio igacoka ikendio niguo nginya avocado nginya avocado kwanyu Murang'a mukuragia mukendia tutumaga kuria kunene na avocado niri elements njega cietagwo flavonoids ikiu ni githungu Allah iteithagia muno kurwa na mirimu koguo ni important andu maria matunda maingi ma mutukanio o uria ungihota tondu vitamin C ni iteithagia muno na vitamin A matunda maingi na nyeni nyingi na ciekuo in plenty no njuria andu aitu agikuyu wangeci tondu ni nyu murugaga ni mutherukagia nyeni muno ikahea nginya nutrition igathira. Murenda turugage nginya ha murenda turugage atia oria ero niguo njega tariu kuria karati
na carrot by the way ne booster immunity muno kwina andu mamenyete no juice carrot yes ena immunity nene muno njithi oria kindu gigithi noguo nutrition njega koguo nyeni tukarigariga o hanini tu ciathambio ni ciathera ndui tukiuga ni germs turaruga cikue no nginya riu ugithambie wega uthambie na mai matheru true no ngihota kuongerera ka vinegar ri ugithambia wongerere ka vinegar ri nigekuraga ki germs salads ici iritwo cie njithi ri yes ciina uritu munene muno no ni undu wa kurora uhoro wa germs tolti andu othe mangikihota na kugia na vinegar ri na maundu ta macio ri ni irugwo no itige kurugwo muno reke tucoke kwa vinegar tondu thaa ici mundu no wagure gutire mundu utangihota guthi no athie ugure karia kanini ciena gathimi vinegar ri twathambia ri wekira nyeni mai-ini itakeretwo itiguo kana matunda wikire gakuniko kamwe kana wikire atia wikire ta gakuniko guku depend na kirai uri kiigana wikire gakuniko kamwe okay handu he thaburia ndugugikira mai-ini utukanie ucoke uthambie ugithambie nyamu na vinegar ikiri njega by the way ona mundu no ethondekere vinegar na kugagatia gukugagatia indo ta mboga igakerwo ikagagatio juice iyo ri yaikara kahinda karaya ri ni vinegar wow so message yakwa ria ngoretwo ngira Agikuyu aitu niguo ndi umwe diet ni tukwendwo tucenjie niguo twatuikirie andu akuria carbohydrate true starch nyingi ukakora ngima ya waru nyama na waru mucere wa waru ngima ati gutire gitoero gathondekwo gitari waru ndiwe kana uyu wa Ngeci Central Kenya ni ithue tutongoretie murimu wa cukari ni nderirwo ni ndagitari ndiwe kana uyu cukari ni muingi muno thiini wa Central Kenya tondu ni turiaga starch nyingi muno niguo andu aitu turie balanced diet na muno turie nyeni nyingi na matunda maingi niguo ndu tugiciragia kuhuna ni ngima ndagitari kuhuna ni ngima na irio cia Mugikuyu iria cietagwo irio wa Ngeci ciari irio cia kimagwo na nyeni igakimwo na marigu niguo ciina mboco kana njahi niguo irio icio ni irio ona ndukubatara kindu kingi niguo no riu ni tuthukitie tondu riu ona ni twatire gukima irio na marigu tukimaga na waru niguo na twakima na waru ri tugacoka tugathondeka gitoero kia waru tugakima irio cia waru alafu tugathondeka gitoero kia waru nderire mundu ungi haria tutekagira waru no cai-ini na ndio wa Nyandarua na ku waru ni muingi no umenye tweka statistics cia diabetes yes tuthie Nyeri tuke Murang'a na Kirinyaga na Nyandarua ni kuikomete na ithiaga gwikarumirira murimu wa pressure ni undu wa mirire kwoguo turie nyeni nyingi na ni nyingi muno turie matunda maingi tunyihanyihie carbohydrate niguo nigetha ona tuhote kurwa na covid niguo na tunyihie cukari na turwe na mirimu ona iria ingi iratuthenia namba 2 ona tukiriaga ngima ri no ndumwe thirikari twagirwo ni kurora bebe citu ni iratheo mutu ciena aflatoxin yes na muno bebe iroima Uganda thiini wa sector ya nutrition kwoguo ni njui na ndina authority ya kuga uguo yes kwoguo no twende KEBS yongerere uhoro wa gusample mitu thiini wa matuka tondu riu mundu athia gura mutu wa ngima ri ndemenya kana ona kuri undu ucamaga ukaigua ngima iyo ti iria sawa exactly kwoguo surveillance ya thirikari na public health twagirwo ni kuongerera tondu na mirimu ino mingi uraigwa cancer ni ingihire maundu ta macio aflatoxin na kuo muno thiini wa grains citu
nira contribute food safety ohoro wa safety ya irio ni undu very very important na no ke affect immunity ya andu no akigwo ngikiria nyeni no le matunda ni uko sawa uko shonjo yes tukirekereria maundu macio mothe ukiaragiria andu a Murang'a a Kenya othe aria maraturaga maugite tuonie mundu uria urarite covid anga kwanyuka itakire ndaigwa mahe kiugo kia mwisho leu gwiciria Kenyans ni marerora TV na magathikiriria ma radio na makaigua biyo ni tutete andu a hinya andu anini turiga gute ndagitari wa miaka 39 andu akuru ni undu wa covid andu aitu gwenda tucoke haria twerirwo twina covid na tukirwo tu observe social distancing karembeko ungiona mundu akiumira karembeko na ndekirite akahumbira maniuro na kanua mundu ucio mwire we ni urahitia njoke ndikire ngeithia andu akuria gwitu Murang'a kuria mwena wa Maragwa na kuria mwena wa Kandara Agatanga Mathioya he rugendo tuthiaga nao na ni ngwenda kumwira andu a Murang'a rugendo ruu no tugakinya na mbele iko sawa twarora mbele ri Murang'a mbele iko sawa kabisa Thank you ndagitari ni undu wa gukagira tene kumona kuu kwanyu Murang'a ugoka hagu twaririe Ngai wa muoyo kurathime. Thank you muno na ni urathire kanitha ira ni ndirathire kanitha na tureka social distancing na turathoma wega na andu marakena na nie no njuge tondu horo wa andu gucokanirira kuhoya ni wega no ni important turumirire ithu kuria turari niguo turari thi wa andu igana rimwe turagia na service ta ithatu niguo na turathoma na turaigua wega riu nigetha tukihoe Ngai atuninire kinguki giki tondu Ngai ena hinya wa gukinina amen yes Thank you muno tuma na ndagitari tukiririria maundu ma ugima wa mwiri na muno ni atwira na atetirithia ati muno ni kwigitira muno na kurumira makinya maria thirikari eigite na gukoragwo kimenya mundu ucio ungi we next to you aya gukorwo niwe wi murwaru no mukuagete murwaru nigetha wigitire muno makiria muno ni undu wa horo ucio wa revenue allocation bill andu Mount Kenya mukorwo mukimenya ni mukuithitio digiri gwa kahinda kanene muno mundu wothe ukihura nyamu yo ni egukorwo agituika undu moru muno makiria tutingikorwo ni ithue ciana citu cikoragwo uraga na kuruta wira arafu mbeca citu ikagayo igatwarwo kundu gutari undu gukoragwo kwana magika mataigananirie revenue allocation bill ni kindu gia bata muno makiria na ni wega nigetha ehituke nigetha na ithue tukionage faita wa wira uria turutaga tondu tutigikomaga nditagwa ngicwakirio kikuma county ya Nyandarua na nikwendete muno makiria ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus ni mitikira kwenda na kuohagira andu na ihenya muno o uria kwahotekeka. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO.
Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment